na tutingienda kanitha witu wĩingĩre magerio-inĩ ma maũndũ ta marĩa ndona Nairobi ũmũthĩ. Ati andũ marathiĩ ku disrupt service ya kanitha, it is very sad nĩ ũndũ wa siasa, and we should never do that. Siasa itigatũme tũmenane, siasa itigatũme tũthũkie kanitha. Na niĩ ngĩenda supportire rĩrĩa Sapit araugire rĩngĩ tuoka kanitha nĩ tũke mũndũ athome acoke kate ainũke, kana tiguo, na twaria tũkabacĩrĩra ũrĩa tũrauga rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ o ũrĩa mũtungatĩri ũkugĩte, mũtungatĩri witũ wa nderi. This is a very solemn occasion ya mũtungatĩri ndegwa. Rĩu tũngĩona mĩtugo ta ĩrĩa mũronire Gĩthũngũria, atĩ wa mũratha tondũ nĩokire haha kana Kimani Ichung'wa nĩokire haha, andũ marehwo a kũmugĩrĩria twathũkĩria ndegwa igongona rĩrĩ, which is very sad.